Rekei ndĩmuonie ũrĩa njakaga kanitha ũyũ. Kanitha ũyũ ndĩwakaga na gwaka andũ arĩa makoragwo kuo. Ũngĩenda kwendia iratũ cia mũtumba na ũgũre na wholesale, ũkore ũyũ gĩkomba. Thĩ mũtiramũririkana tũkĩmũhoera ahĩrĩirwo. Ngai nĩ amũcokereirie biũ ũyũ. Ũngĩenda mbĩrũ cia iratũ cia mũtumba njega, na nĩwe wendeirie timu ya Compassionate Brothers, nĩ magũrĩte atĩ cia gũthiaga njimu na gũthaka mũbira kawanja kena haha. Rĩu mathiaga nacio wĩra. Tirĩ mũndũ wathire. Debbie arutaga wĩra ũcio na Debbie auga ũmũthĩ nĩ erutĩra aya othe 15 o mũndũ ongererwo ngiri ngiri nĩ aya na ngiri 15. Thank you so much, Debbie. God bless you. Rĩu nĩ ciakinya cigana nginya cia Debbie? Watũmĩra u watũmĩra ndũng'ũ. Haya, ndũng'ũ nĩ cikiume hau, ndĩrenda ciothe ciume. Niĩ ndarĩkia no kĩrathimo ngũheana. Si mnajua mbinguni ni mbali.